Gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa makorobia nĩmo marathiĩ nja ya bũrũri, gũkũ atongoria a Avocado Association makiuga marahũthĩra meri kuona ti ndege nyingĩ irathiĩ nja ya bũrũri. Matunda maitũ nĩ marathiĩ o wega na mabũrũri marĩa tũtũmaga matunda no maroya matunda ũrĩa kwagĩrĩire, ona gũtuĩka kwĩna thĩna wa ndege tondũ ndege nĩ cikoragwo ciĩ nyingĩ, no ndege thaa ici nĩ nyinyi, ndege ciroka cirĩ o nini cia gũkua mĩrigo na igacoka igathiĩ, no mĩrigo no ĩragĩthiĩ na meri. Tũtingĩnegena tondũ mĩrigo ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ, ona okorwo ndĩgũthiĩ 100% nĩ ĩrathiĩ 70% ya ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ. Ona kũrĩ ũguo nĩ magathĩrĩirie mũtaratara ũrĩa warĩirwo nĩ thirikari makĩria mũno kũrĩa kũgathĩkĩtwo Nyambo, kuona ona kũrĩ na mogarũrũku maingĩ biacara ciao no irathiĩ na mbere. Mabũrũri marĩa mangĩ indo ciao nĩ iraremwo nĩ gũthiĩ, but for us we are able to support our farmers, and that's why we had come to say thanks to our security apparatus. Nĩ tũrĩ na sticker twarutire tũmahete othe mekagĩra mĩrango-inĩ na gĩcicio-inĩ na thigari nĩ maciũĩ, na gũtirĩ ngari itũ ya export ĩragirio gũthiĩ kũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Elijah Kamau augĩte aruti wĩra ao nĩ maramathomithia ũrĩa mangĩgitĩra na kũhũrana na mũrimũ kĩng'ũki wa COVID-19, gũkũ makĩũria arĩmi matigakorwo na guoya o wothe. Anake aitũ arĩa makoretwo magĩtũtuĩra matunda, wĩra no ũrathiĩ na mbere. Nĩ tũrahota gũtũma timu itũ ground ĩhote kũmohĩgia kũringana na mũrimũ ũyũ na ĩhote kũmera wega ũrĩa mekũhota kwĩgitĩra. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ Kanyoro wa Wanjiru.